Icera-inĩ ritũ matũra-inĩ maya tũrakora maũndũ ngũrani na kũrĩa kũngĩ, amu gũkũ arĩmi marakenerera ũruru wa irio mĩgũnda-inĩ yao. Joseph Kariuki na James Mwangi kuma itũra rĩa Ngurumo ya Thĩka nĩ amwe mateithĩkĩte na tabarĩra ĩno, arĩa maratwĩra marĩ na irio cia kũmaigana na mahuti ma mahiũ mao. Arĩa angĩ makĩrĩra nĩ ng'aragu, ithuĩ tũtingĩrĩra, ona mũngĩbarahara nĩ mũkuona mabebe. Ndirekagĩra mbembe icio maĩ, mĩrĩo nĩ ĩragwata kũrĩa, mboga nĩ iria, marigũ ta maya na maũndũ mangĩ maingĩ. Tũrahota kũgetha okorwo nĩ iria tũrarĩmĩte, na okorwo nĩ ta rĩngĩ nĩ tũkiuge tũtingĩgĩkaya mũno, tũkiuge atĩ tũkĩrĩ na mathĩna. Nĩ tũkenete mũno kinyanagio na thirikari nayo nĩ matũnyitĩrĩire mũno mwena-inĩ ũkoniĩ okorwo nĩ project ya maĩ. Itĩna inini kuma haha tũraingĩra itũra-inĩ rĩa Thũita na gũcemania na Mary Muthoni, ũrĩa nĩ mũrĩithi woma wa mahiũ ta ngũrwe, ng'ombe na ngũkũ. Ũrĩmi ũyũ nĩmaga, takorwo hihi nĩ gũtaha ndahagĩra ng'ombe kana ngũrwe ici maĩ, nĩ ndingĩrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno ona itangĩhota gũkuga. Ta kahinda kau kũrarĩ na riũa, nĩ ndĩratahithirie maĩ maita merĩ, na ndĩrona nĩ hathara nene mũno tondũ o itahithia nĩ ũndũ wa ngũrwe itingĩhota kũnyua ta ng'ombe. Tũheaga na drip, nĩ ndĩrahũthĩra makĩria ma ciringi 10,000. Naguo mũgũnda-inĩ wa Tabitha Wanjirũ, ũiyũrĩte mĩthemba ya mboga, ĩrĩa endagĩria aikari a itũra rĩake na ĩngĩ agatwara thoko ya Ng'araria. Mboga, tũkarĩma thũkũma, tũkarĩma leeks, tũkarĩma strawberry, terere, na ciothe nĩ tondũ wa gũkorwo twĩna maĩ ma kũrĩma nĩ tũhotete kũrĩma. Nginya ndania ciothe. Ĩrĩa twĩna andũ anini rĩ, a wĩra rĩ, nĩ andũ 6, no nĩ tũkuaga andũ 10 o mũthenya. Kũringana na MCA wa Kĩhumbu-inĩ Gacũi Mũngai, tabarĩra ĩno yambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2009, kũrĩa mũingĩ wanyitanire na kũhothania mbeca nĩguo ĩkinyanĩre. Mũrandi ũyũ twambĩrĩirie o hau mwatarĩrio kuma 2009, na nĩ ngoretwo thiĩte nao na nĩ ndĩũ-understandĩte wega mũrandi ũyũ, na nĩ ũhotete gũkorwo ũkĩhe household makĩria ya 300, no kũringana na iguo mwaigua one of the committee members ũrĩa wĩna technical know-how akĩaria, mũrandi ũyũ no ũhote kũhe andũ 700 nĩgetha maĩ maya maikũrũke matũra maya ma kũrĩa kĩanda gwĩtagwo Nyaga. Kũu nĩ tũratargeti no kũheo andũ angĩ ta 400 households. Mau nĩ maĩ mena pressure nyingĩ mũno, considering the kind of ya intake ĩrĩa twakĩte, nĩ intake ĩna uptake ya lita 60 per second. Mau nĩ maĩ maingĩ mũno, na maĩ maya nĩ tũrona nĩ megũteithia itũra rĩrĩ ritũ, na tũngĩona ũrĩa tũngĩteithĩrĩria no tũtware na haha mbere nĩgetha arĩmi aingĩ moneke ũrĩa mangĩteithĩka. Na kuona tabarĩra ĩno ĩrateithia andũ 300, marauga thirikari ĩngĩmahe mĩberethi andũ angĩ 400 no mateithĩke. Nĩ tũkũria Mheshimiwa Alice Wahome, Minister wa Water and Irrigation, agerie one atĩ nĩ atũteithĩrĩria na mĩberethi nĩgetha andũ acio angĩ 400 makinyĩrwo. Ona county government no tũkũmĩũria, nĩ tũkũria Dr. Irũngũ wa Kang'ata, tondũ nake agriculture no devolved to some extent, nake no ahote gũtũteithia. Mũrandi thaici wĩna members 315, na maĩ marĩa twĩnamo no mahe andũ kuma ta 700 ũguo homesteads. No rĩu mũrandi wabakĩtwo mwena ũmwe, no maĩ nĩ marokire na pressure njega. Kwĩ mwena ũngĩ rĩu nao mena demand maretia, no rĩu tũtirĩ na mĩberethi yao, koguo tũrĩ na tũthĩna. No tũgũikara thĩ ta community na tũcire na acio tũnyitanĩre nao, moke tũjoini hamwe nĩgetha tũkahota kũ-maintain mũrandi ũcio. Tũngĩkorwo tũrĩ aingĩ ona ũrĩmi nĩ tũkũrĩma wega. Gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega gĩakorwo thirikari yambĩrĩria tabarĩra ta ici matũra-inĩ, ng'aragu ndĩngĩkagũmĩra mũingĩ rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩhumbu-inĩ Gatanga, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.